Thaisho wanetha mwagatigiri ndagika 28 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 15 mweri-ini wa July tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurora maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka ngathiti ithatu iria ndi nacio ngathiti ya The Standard, too little too late na mbica ĩrĩa haha ĩcabithĩtio nene mbica ya chairman wa kamĩtĩ ya IEBC etagwo Electoral na ngathĩti na gatarĩria koiga nĩ hĩndĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩhanyũkĩte gũkorwo ĩkĩruta mĩkana nĩ marĩ na ndũmĩrĩri mararutĩte mũthenya wa ira makaruta mĩkana na magatarĩria maũndũ ũrĩa magĩkoretwo mahana magatarĩria meharĩrĩria mao megiĩ gĩthurano no ngathĩti ĩno ĩroiga kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩhana ta mũndũ ũrĩa ũhanyũkaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire na hĩndĩ ĩrĩa gũtukire tondũ gũtirĩ ũndũ tũtonete nĩ tuonete mĩthemba yothe ya maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩkĩka tukona ngũĩ tukona ũheani wa mahaki tukona ũhũthĩri wa macangiri maũndũ macio mothe na mamwe nĩ moĩkaine nĩ mahĩtia ma gĩthurano no kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ tondũ mararĩ ũgeni-inĩ nĩ gũkira marakirĩte rĩu nĩ hĩndĩ marahanyũka na nĩ hĩndĩ maragurumũka kuga anga nĩ twĩkĩte nĩ tũgwĩka ngathĩti ĩno kamera nĩ mũragĩka wega no mũreka wega hĩndĩ ĩrĩa wega ũcio ũroka wĩ mũcerere rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard gathĩti ya Daily Nation gathĩti ĩno rĩga recipe for chaos na gathĩti ĩno gatarĩria riboti yumĩte rũhonge international riboti ĩngĩgwĩkĩra wasiwasi na ĩkũguoyohia mũno na riboti ĩno rĩga Kenya hena ũhoteku mũnene atĩ nĩ tũgagĩkorwo twĩna ngũĩ cia thutha kana tuge cia kĩhinda gĩa gĩthurano ici nĩ ngũĩ iria cingiumĩra mbere tu na thutha kana ona ihinda rĩa gĩthurano na riboti ĩno ĩkarutwo nĩ rũhonge rũtĩĩku thĩinĩ wa thĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kenge gwĩkĩra wasiwasi tondũ maũndũ mamwe nĩ twambĩrĩirie kũmona already macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily the high cost of political tokenism gathĩti ĩno rĩga thogora mũnene wa mbeca ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũheanwo kũrĩ mũingĩ mbeca ikoretwo igĩkuona makonia andũ magĩthiĩ kwana tarĩ mbeca maraheo ũguo kũnyugutĩrwo na kũnyaganio Kenya nĩ makoretwo matuĩtwo tarĩ njararũhĩ nĩ ateti nĩ tuonete mbeca ikuĩtwo na makonia handũ ha mbeca gũkorwo igĩka maũndũ ma bata andũ makarwo mĩhari nĩgetha makorwo makĩheo mbeca tukona mĩhothi mĩtungu makanitha-inĩ no gacoka ũgacothereria ũkona mbeca ici irahũthĩka no ũndũ wa itũmi tu cia gĩsiasa na mũno siasa cia 2027 ici nĩ mbeca cingĩka maũndũ maingĩ mũno ma ũthii wa na mbere o hĩndĩ ya Kenya no gũkaya marakaya mathibitarĩ no gũcoera macoereire gũtirĩ ũrigiti gũtirĩ ũtungata gũtirĩ ndawa andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya gĩthomo gũkorwo nayo nĩ coereire kwa ngathĩti nĩ ĩratarĩria ĩkoiga mbeca ikinyaganio na maũndũ maya ma tokenism kana andũ gũgĩkorwo makinyaganĩrio mbeca na gũtuo njararũhĩ maũndũ ma bata marĩa mangĩkĩka na mbeca ta ici maũndũ macio marũgamĩte ceni macio nĩ mame ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto twarĩra tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na ũndĩrĩo hau mwena wa Mwea ya The Standard gĩthurano kĩa rũcio kĩa mũthenya wa rũcio kũrĩ mwena wa Ol Kalou ngathĩti nĩ ĩratarĩria ĩkoiga gĩthurano gĩkĩ kĩhanĩte tarĩ meharĩrĩria ma magigi marĩa mangĩgĩkorwo makĩonekana mwaka-inĩ wa 2027 tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ no mathũke tondũ gũtirĩ waganu tũtonete ũkĩrutĩrwo kũrĩ mwena wa Ol Kalou nĩ tuonete maũndũ matagĩrĩire ta maũndũ ma ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura na maya nĩ maũndũ marekwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtekũhithwo tukona ngũĩ na tukona mbara na tukona njangiri njũru irekanĩrĩirio na mũingĩ gũtarĩ ũndũ borithi maroneka magĩka ona kamĩtĩ ya IEBC maũndũ-inĩ maya mothe ona yonekaga ĩkirĩte oroki kamĩtĩ ya IEBC nĩ yarĩtie rĩu nĩkoiga Kenya no wega makorwo magĩtanya gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki na magatarĩria maũndũ marĩa mareka gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩ kĩega no kĩeha nĩ atĩ riboti ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩrutĩtwo kana ĩrĩa tũngiuga ĩtagwo international report nĩ ĩroiga Kenya kwĩna ũhoteku mũnene atĩ nĩ gũgakorwo na mbara nene cia hĩndĩ ya gĩthurano mwaka ũkĩte na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria gĩcicinga kana ciũria nene cia kana honge cia bata iria ihetwo maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma kũrora ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩikaire kwĩna ciũria kana honge ici no iteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makiuga ndũrorete handũ hega reke ngũhe ndeto ici wega ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard muthenya wa rũcio nĩguo andũ kũrĩa mwena wa Ol Kalou marathiĩ rebe-inĩ nĩgetha makorwo magĩthura MP wao mwerũ kawaida gĩthurano ta gĩkĩ gĩtikoragwo kĩhana tarĩ mũthiro kana ũhoro wa gũkua na kũhona gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩthurano kĩhũthũ no kũrĩa mwena wa Kalou tiguo kũhana kũratuĩka gũkũ nĩ ũndũ wa ũthũ wa thirikari na mũng'ethanĩro maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ maũndũ mothe marĩa matabatiĩ gũkorwo magĩkwo na gũtirĩ mwena ũtekĩte o ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ mwena wao na ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga maũndũ marĩa tũrona kũrĩa mwena wa Kalou no metirwo meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ Kalou
ne kodo gwaitagitwo mbeca muno andu angiri ni makoretwo makoiga ati uria mbeca ikoretwo igitagwo na tutiwe ni mbeca cigana kwa ihinda riri no ni kore kwirwo mbeca iria ikoretwo ikerorio mwana wa Kalou ni mabilioni ma mbeca na niki giki ni kiuru gitari kionekana ore ndigwicira he githurano kiri kiahuthira mbeca ta iria cititwo kuria mwana wa Kalou aikia kura ni maitirwo mbeca na magaitirwo mbeca na makonia no kuria mbeca kuratwika cironeka itiraruta wira gugekwo mawaganu mangita maundu ma ututhuri wa ngui na maundu ma bara waganu uyu wothe uthiite na mbere muno ribari wa githurano ariwe kamiti ya IEBC ahana ta mundu wi toro no o rimwe kamiti ya IEBC ikonekanite gurumukite toro wayo aya ni andu matuire toro no muthenya wa ire makonekanite maragurumukire kuma toro makagurumuka mena mekana merero na mekana meritu ya kuhura ehia faini no gatheti no rega neto faini turoneka twitu huthu oro uguo no na kamiti na IEBC egethi na mbere na gukirira kana na kugurumuka toro uyu wayo uria makoretwo makomete matire maramurika ndeto hasa iria ikoretwo iteguthie wega na muno ta guku mwena wa Kalou ona muthenya wa ira andu a Kalou ni mareyaragia na makoiga mena wagagu tondu guku ni kureketio jagiri na ni jagiri ikoretwo ikihura muthoitho ciena matharaita na bado kamiti ya IEBC ndirenda kumulika ndeto eno na matirenda kumulika ndeto hasa iria ario maundu maya ma uhuthiri wa ngui na Inspector General wa borithi ndeto eno akoretwo akimiurira ndakoretwo akienda kumiaria muthenya wa ira ni kurana na mucemanio wa honge tofauti iri hetwo wigiririki wigie githurano haha niho Inspector General wa borithi arokire kwaririria na koiga uria mabangite makana uria mebangite maundu ni megi ogiteri haha niho aracokire kuga ati abitha tangirie mwende mareketio ni undu wa itumi cia urangeri kure mwana wa Kalou no kad jadano iga gitumi gia borithi kurekereria njakara na mera huhu ya ngui na bara ikorwo githie na mbere na kwegangara gutari kurio tondu thengia wa Kalou maya ni maundu maikoretwo makioneka kundu gutiganite chairman wa kamiti ya IEBC na ketagwo Erastus Ethekon ona Kenya roigete ati ni makoretwo makiamukira riboti cia ikundi cia cokanĩrĩri cia ucangiri na umaramari na ati ici ni njagiri irageria kwenderia aikia a kura guoya no aroigete ati ni mararuta wira haha kwa haha na honge ta borithi na kamiti ya NCIC gutigirira ithurano ici ni igakorwo igikwo na kiundu kingitwo ni kia uma na wigiririki no Ethekon ni araokaga kwaria waganu uyu o hindi iria waganu ukoretwo kirekwo uthi na mbere gatheti na gatariria arokaga kwaria muthenya wa ira na araragia o hindi iria waganu uyu koretwo ukerekererio uthie na mbere no gathie na mbere na njira nene muno Justin Muturi nake muthenya wa ira ni aradutete ndumiriri yake na ni aroigite kamiti ya IEBC na honge iria ingi cia githirikari kwaga kuromboya unduire wambiriirie kuonekana muno wa ngui na bara giki ni kiundu kiricoka gutwika ugwati munene thutha-ini bururi-ini uyu Muturi ni aroiritie kamiti ya IEBC ikorwo igikirira mawatho ma ithurano kuri andu othe na maundu maya makorwo maigananeirio kuri andu othe na aracoka rega kamiti ya IEBC itige kwihitha ni undu maundu maya ni maundu makoretwo magithi na mbere na kuonekana na maya ni maundu monekanite na njira nene gicigo-ini kia Ol Kalou Muturi ni aroiga kamiti ya IEBC yaga kuoya makinya maria magiriire ni kuga ati waganu na maundu megi uheani wa mahaki kuri aikia a kura na maundu ta magwe na maundu ma bara maundu maya gutiri hindi magagicoka gutwika ni meguthira na aroiga giki nikio gigutwika kihumo gia thina uria ugigacoka gutwika thina munene hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 muno Muturi ni arokereire uhuthiriri uria ukoretwo githi na mbere na kuongerereka wa macangiri makoretwo makirikaniririo na andu ni tukoretwo tukiona andu magitharikirwo me micemanio-ini ya gisiasa na riu maundu maya magathie na mbere na kwiha tondu na andu matari maundu-ini ma gisiasa ni tuona magitungio thariko nowe Ethekon ona kuri na wagagu uyu wothe aroigaga tu uria kamiti ya IEBC hotete gukinyaneria maundu meho na aroigaga kamiti ya IEBC ni twarete material cia kuhuthika githurano kia muthenya wa rucio na koiga polling stations na polling centers ciothe iri tayari macio mothe ni mega muno muthuri ugwitwo Ethekon no ndungiurira maundu mangi ma mahitia manene ma githurano makoretwo magikika na maundu maya makoretwo magikika muthenya barigici Ethekon ni araritie maundu megi register ya wikia wa kura kuri mwana wa Ol Kalou na aroiga ti uhoro wama ati register ino nirikitie guthogwo ni kurani na muhuhu ati register ino nithogetwo no Ethekon ni aroigire maundu macio ti mama muno Ethekon ni arerire aikari a Kalou magaku ibande ciao cia bururi itha gibande gia bururi kana kwi passport ugithie gwikia kura na waneana gibande giaku ni ukaheo kanya ga kwigirira kiara macini-ini cia guthoma irore mbere ya gucoka gutwika ati ni ugwikia kura no aroigite ati ni mahitia waingira kuhura kura na warikia gwikira kura yaku kuhura iratathi riu mbica ati nigetha uke wonanie no warikia gwikiria kura na aroiga giki ni kiundu kingi gutiga wewe thina-ini wa kurwo fine ya ciringi milioni 1 kana ona ukundikwo kioho kia miaka 3 githurano kia muthenya wa rucio kia Ol Kalou
gikabereria mathama thinashara tha taicio guo gicoke githire tha 11 no ethekoni aracokire gutariria roiga aria othe magaikorwo mera-ini ni mathama giuka gutuika ni mainikirira andu acio othe ni magaikorwo makiheo rutha na kanya ga gwikia kura ihinda-ini oro riu. Kamete ya IEBC riu ni ihurite MP wa Nakuru Town West wetagwo David gikaria fine ya ciringi mirioni 2.5 ni undu wa kuoneka ni oinite mitaratara kana watho wa githurano. Gikaria ahuritwo fine ni undu wa miario aritie gicigo giki gia Karau neno ni miario aritie kiumia githiru. Kamete ya ihera ya kamete ya IEBC riratongoretio ni Alutara Mukwana ni irahete gikaria mukana muritu wa kwerwo makinya mangi agiko ni eguthie na mbere na mahitia ta maya. Gikaria ndanathie mbere ya kamete ya IEBC gucokia thitango ici no uyu ni undu aregete gwika maita o nona na agaikorwo akirekia aru nake gukorwo makimurugamirira. Muthenya wa ira gikaria ararugamiriro ni wakiri wake witagwo Michael Bongi. Wakiri wake mbere ni aroigaga ati gikaria ndetitwo mbere ya kamete ino ya IEBC na njirere yagereire. Muthenya wa Jumatatu gikaria no aria ekinyie kamete ino ya IEBC no ni agire guthie na hindi agire guthie kwerikanaga ati ni korwo ararwarite no ni onekanete agika campaign na nikio kweri na nganja nyingi muno tondu na gutie report ya dagitari aneanetwo kuonania ni arwarite na nikio aracokete kwirwo athie muthenya wa ira no onero ni kamete ino ya IEBC athie muthenya wa ira ndanarikia guthie aratumire wakiri wake. Gikari uyu no awokete kwigana ako igore ahuthirite mbeca na hindi imwe ni oigite uria ahuthirite ciringi mirioni 1.2 muthenya umwe cia kuhaka aikia akura na hindi iyo naigwikire akiuga ati umuthi ona ndoka na mbeca nyingi gukira mirioni 1.2 iria ndahuthirite muthenya wa ira. No ningi gikari uyu no aretagia andu ibande nigetha mahe mbeca no riu agetetera akoiga ati aretagia andu ibande nigetha andu aria maraheo mbeca mamenyekane na aroigaga ati maya ti maundu ma kwenda guthoga moimirira ma githurano giki kia Ol Kalou no turi oro hau ndeto-ini ino ya kumakania. Ndi ruhonge rwa kimabũrũri rutagwo Kofee Anan Foundation ni rutite mukana mururu na rukoiga hena uhoteku munene muno ati Kenya yahota gukana toberera ngũi-inĩ cia hindi na kana thutha wa githurano. Riboti ĩno ĩretwo Electoral Vulnerability Index ya mwaka wa 2026-2027 nĩrauga hena uhoteku munene wa makiria ma 84% ati bũrũri wa Kenya ni ugatoberera ngũi-inĩ cia hindi ya githurano. Ruhonge rũrũ rwa Kofee Anan Foundation ni ruhonge rutikite muno thĩinĩ wa thĩ na ruraiga ati Kenya yahota gukana ikora mathĩna-inĩ mabara na ngũi cia githurano na makoiga mathina maria tugukorwo tugicemania namo ni mathina unprecedented ni kuga ngũi na bara itari cionwo ringi mbere iyo bũrũri-inĩ wa Kenya na kuringana na riboti ino Kenya igitwo gikiro-inĩ kimwe na mabũrũri mangi 10 ta bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Burundi, bũrũri wa Nigeria o ũndũ ũmwe na bũrũri wa DRC. No ona riboti ino ekiumaga gatheti ono iratariria dalili ciothe cia maundu ati matirathie wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Maundu maya na dalili ciothe ni tukoretwo tugiciona. Njangiri ni ikoretwo ikioneka cikirekererio andu na ici ni njangiri ironeka ciumagaritio na kuheo hinya ni borithi. Gutari undu matareka na mareka maundu maya matekurio ni abitha a borithi na muno ta kure mwena wa Kalou. Maundu maya ni makoretwo makionekana na andu kiheri ni makoretwo makigurario ni njangiri ici guku nginya ndereva wa gavana Irungu Kang'ata ni ararathirwo ni andu aria marecirererio ati ni borithi. Muthenya wa ira kamete ya NCIC ni roigaga ati ni irarumirira miario yothe ngikorwo ikioneka kari miario ya gucogera ngũi no kamete ino ni gwitwire yugaga etore yukaga makaria miario no miario ira maragia maticokaga kumirumireria na cieko. NCCK muungano wa makanitha onao ni marutite mukana na makoiga Kenya ni utuikite bũrũri wa macangiri ati mwegangaro wa macangiri na kamete ya NCCK roiga ati na kimako tondu ucangiri uyu wothe ni kuroneka ni kuhandwo rahandwo ni thirikari. Ndumiriri ya NCCK ona ni roragia gitumi gia Kenya kwaga guthoma na bũrũri wa Haiti na makoiga turorete njira ya gutuika ta Haiti gicigo-inĩ gĩkĩ kia Afrika ni undu wa maundu maria marathuka o gukeire. Riboti ino ya Kofee Anan Foundation niroiga ati maundu maria matuikite ugwati muno na maya ni maundu mangithie na mbere na kwehereria. Maroiga ati maya ni maundu ma gwikorwo ati yuthi matikoretwo me mawira koguo yuthi ya matakoretwo me mawira no makorwo makihuthika na maundu maya ma gututhura ngũi ona nikoretwo gukirwo ati yuthi ya matari wira nio marahuthika ta macangiri na Kenya ingi ningi ni magikoretwo mena mathina ma kimbeca. Riboti ino niroiga ati Kenya mena mathuguta ni undu wa maundu gukuneka matirathie wega na ati ithurano-inĩ cia mwaka ukite Kenya ya mena mathuguta
makona gaka kari kanya kega gakuga no nginya makorwo makirorerwo na kugwithirio maundu megi magoti uri kane andu aingi ni makoretwo magikanya ni undu wa ikiro cia magoti koguo riboti ni roiga githurano kia mwaka ukite a Kenya ingi no kone magakorwo makiaria na guteta ni undu wa maundu megi magoti na Kenya ingi no kone makoina gaka gekanya gakwaririria maundu ma bei nene ya indo na maundu ta mathogora wa maguta uria ukoretwo wi munene na hihi maundu mangita unyamu ukoretwo ukionekana wa borithi macio nimo maundu maria mangitindika Kenya gukorwo ati a Kenya no me tikire kukorwo magithi na mbere na maundu maya ndagweta magwe ririkana maundu maya ndagweta nimo matindikite mumo na mumo ugacoka kumira barabara-ini mwaka-ini wa 2024 ndia twena mutaratara wa finance bill report ino ni roiga ati mathuguta ta maya ma muingi ni mathia magakira mithingi ya kawaida mithingi ya giuteti ona magakira mithingi ta ya ciama cia giuteti gukiri uguo report ino ni irite honge ithatu ciarahuke tondu ciena wira murito wa kugitira bururi wa Kenya nigetha ndukage mwanangiko na honge ire tuhane ruhonge rwa IEBC ruhonge rwa borithi o ndume na ruhonge rwa magoti riboti ino roiga ati no nginya kamiti ya IEBC yonanie wigiririki wayo munene maundu-ini megie githurano nigetha Kenya matikanatigwo na nganja koguo kamiti ya IEBC mbere ina wira wa gukanatigirira githurano kia mwaka wa 2027 nigie kuona uma na waragania kungikaga gukorwo na githurano a Kenya mangiuka gwitikia maundu magwi no makorwo magithii na mbere na kweheriria oho borithi nao nä morotetwo makerwo matie ihoto ciao mundu ona hindi ya maroka kucemania na muingi kana hindi ya maroka kuharagania mirurungano na makerwo matikana huthira hinya kana matibatie ona gukorwo makihuthira hinya ukirukite hindi ya marathii kung'ethanira na andu matari na matharaita ningi makerwo maikare me politically neutral makerwo matike goke gwikuruhania na mwena oro nomwe wa giuteti Kofee Anan uria wambirire foundation ino ndoiga ni urutite report ino ni umwe wa andu aria mahanyukite bururi-ini wa Kenya hindi ya bururi uyu wakanite bio mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 hindi wa andu matanyihire 1,000 ni moragirwo na angi makiria ma 300 magitigwo matari na gwa guikara no riu report iroiga hena uhoteku munene ati bururi wa Kenya wahota gwikorwo ugitoberera mathina-ini oro ta maya twacemanitie namo mwaka wa 2007 2008 ni ngutithia gicoka tuthie na mbere na kumulika maria Magathiti ino ya The Standard taririo na Magathiti ino ya The Standard mututhuko munene wa murimu wa Ebola kure bururi-ini wa DRC gatheti ni rataririe koiga murimu uyu kana mututhuko ni uthite na mbere na kweheriria kwina mututhuko wa 17 kuria bururi-ini wa DRC ni wa murimu wa Ebola na kuratwika uyu ni muthemba uratherema na ihenya muno tayari murimu uyu ni wihite thiini wa province ithano cia bururi wa DRC mabururi ma gitaru giki kia Africa ni maragikara mena hahu muno na mabururi maya mabati gukorwo makirora na njira nene muno tondu toguo ndoiga uyu ni murimu uratherema na ihenya ona Kenya haha eri ugwatine na Kenya ifati gukorwo igiikara eri maitho muthemba wa Ebola no dabi na ihenya uretwo budi bujio na tayari andu makiria ma 700 ni marikitie gukua ndetoyo ratarijo ne gatheti ino ya The Standard githina be na gatheti ino igoti nene ori ngeru neretete Inspector General wa Free Douglas Kaja na munene wa ruhonge rwa DCI witagwo Mohamed Amin makero magakinya igoti ni muthenya wa Jumatatu gucokia ciuria cia kuria andu atatu aria manyitirwo migwate na matire monekana marero mathii macokie ciuria mwege kuria andu aya mari andu ane gutwikaga ati manyitirwo migwate ni borithi na kuma manyitwo matire monekana na maretwo mao ni Mark Miran Kiari hena Evans Otieno Omondi na mundu ungi uretwo Michael Soro andu aya manyitirwo na magitwo kaidi-ini ga ciumia ithatu Inspector General wa Free na munene wa DCI ni mathitwo na igoti moige kuria andu aya mari kana mamaneane na marero mamaneane me muoyo kana mari akuo wakiri wa thirikari witagwo Paul Nyamodi ni aroigaga ati Kaja na Amin matigirautire guthii igoti-ini tondu marana na micemanio minene na ya bata ya maundu megie ugitiri na igoti rikoiga ni wega ni magagithie gucokia ciuria ici muthenya wa Jumatatu mahetwo mathaa 7 miaraho no Nyamondi ona aroigaga ona korwa ni magagithie igoti-ini ati andu aya matinyititwo ni borithi koguo borithi tio mena andu aya na timatiri na ruhonge rwa DCI rwa DCI igoti-ini ni kuracokire guthuka muno tondu family cia andu aya ni iracokire kugereria ni undu wa kigiriko na kiha ya gwikorwo matirona andu ao mutumia wa umwe wa andu aya marikitie kunyitwo migwate ni ararugamite na koigereria muno akiugaga erwo wega kuria muthuri we ari tondu kahinda ga thikũ 25 ni agitwo kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nake mwana harakati witagwo Julius Kamau ni arambĩrĩirie kuruta nguo gũkũ igoti-ini aracoka kurutwo na nja oro gathĩti ĩno ĩratarĩria arutirwo kinyũthi kuria mwana wa Buruburu Juni 19 agĩthio nake kuma hau ndarĩ onekana
Otieno arutirwo nduka-inĩ yake kũrĩa mwena wa Rwai Juni 26 kuma hau athio nake ndarionekana kiarie nake akorire andu mamwetereire nja ya gwake kũrĩa mwena wa Githurai agithio nake gũtuĩka gathirwo nake nĩ ngari ĩtarĩ na namba othe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate gũtirĩ ona ũmwe wanacoka kuonekana. Itanathiĩ na mbere ngũmenyithie mathaa nĩ thinashara na ndagĩka 55 mathaa kayũ ingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ole gigacoka tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na mũrĩmi nĩ ndakũkorwo ndakwĩra thiri na ndakwĩra thini ĩno ya The Standard. Kwĩna gĩthĩna kĩrorete kwĩhana gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩa irio. Kahinda-inĩ ta gĩkĩ kĩa mwaka kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũkũrio mbembe gũkoragwo kũiyũrĩte mbembe na mbembe icio no ikoragwo irorete kũma tondũ maita maingĩ mbembe ici ciũkagwo ikiũmĩrĩria na kũma mweri-inĩ wa kanana. No ihinda-inĩ ta rĩrĩ gũtironeka maũndũ marĩa makoragwo makĩoneka gũkũ gũkũragio mbembe. Nĩ gũkoretwo na ng'aragu ĩgũthĩte kũrĩa gũkũragio mbembe kũndũ gwa bata mũno ta kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu, kũrĩa Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, kũrĩa mwena wa Baringo ona kũmwe ta mwena wa Nakuru na Bungoma, gũkũ guothe nĩ gũkoretwo na ng'aragu. Arĩmi na ataaramu a maũndũ ma ngirigaca nĩ maroiga magetha ma mbembe nĩ mekũhiũka mũno mwaka ũyũ, na ataaramu a ngirigaca nĩ maroiga hena 60% crop failure kũndũ ta Uasin Gishu na kũrĩa mwena wa Trans Nzoia. Waigua Trans Nzoia na Uasin Gishu atĩ mbembe nĩ cia kundera kana itigũkorwo ikĩgethwo ũrĩa kũgethagwo. Maya nĩ maũndũ maronania nĩ gũgĩkorwo kwĩna kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩha kĩa ng'aragu na ũnyihu wa mbembe. Mbura nĩ ciagire kura wega na nĩkĩo tũraria ũhoro wa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe. Thengia wa mbembe indo ingĩ igũgĩkorwo ikĩgĩa na ũnyihu, na waigua nyihu nĩ kũgĩa goro, hena mathĩna megũkorwo meho manyeni o ũndũ ũmwe na matunda. Uasin Gishu mwaka mũthiru yagethete mbembe mĩhuko milioni 4.5 no mwaka ũyũ ataaramu maroiga ona mangĩona mĩhuko milioni 2 ĩyo no yage ndĩngĩoneka. Gĩthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti ĩno na ngũrĩkia na riboti ĩno. Andũ a Kenya no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha. No ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa itonga iria nene na gacoka ĩgatarĩria itonga iria nene mũno, maindo ma goro indo iria magũraga, indo iria cia goro iragũra. Itonga kũratuĩka iria ciĩtagwo itanga, icio matikoragwo makĩigua ũnyihu wa mbeca, o matikoragwo makĩmenya maũndũ ma ng'aragu, matikoragwo makĩmenya ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre, koguo aya no marathiĩ na mbere na kũgũra indo cia goro. Itonga iragũra thaa cia goro ta thaa ĩtagwo Rolex Cosmograph Daytona, na kũratuĩka nĩ magũraga maratũ makoragwo na solo dune. Wona mũndũ wĩna mbeca nyingĩ na kĩratũ kĩna solo dune, kĩratũ kĩu gĩtagwo Christian Louboutin, gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩa goro mũno. Ateti ta President William Ruto, ici nĩ iratũ iria mekĩraga, na nĩ ũkũririkana mũndũ ta Kipchumba Murkomen agĩũka kuonia Akenya indo ici cia goro, na onagia Akenya maindo ta maya ma goro hĩndĩ ĩrĩa Akenya o marakaya nĩ ũndũ wa ng'aragu na indo cia kawaida. Hena riboti ĩrutĩtwo. Eno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta mawĩra maya. Ĩno nĩ riboti ĩretwo Wealth and Investment Trade, kambuni ĩno ĩtagwo Knight Frank. Na ĩno nĩyo riboti ĩronania atĩ itonga iria ciĩtagwo nĩ ndongororoku iragũra indo cia art, ikagũra megathĩ na mbete cia goro, makagũra ngari cia goro, na magacoka makagũra njohi ta rĩa whisky na colored diamonds, njohi ĩrĩa ĩtagwo rĩa whisky matinyuaga mũng'arĩ. No macio nĩ maũndũ ma mahũthĩro. Itonga ikĩenda gũkũria ũtonga wao matiraigithia mbeca ciao kũndũ kũrĩa gwĩtagwo traditional, maraigithia mbeca ciao thĩinĩ wa bonds, magacoka amwe magathiĩ harĩa real estate, na angĩ nĩ makoretwo makĩigithia na maũndũ ma ngirigaca. No kĩũndũ-inĩ kĩho kĩa mwanya kũratuĩka itonga nĩ ciehereire maũndũ ma manyũmba, maũndũ ma real estate nĩmaroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkundera. Itonga itirenda maũndũ maya ma manyũmba, irenda investments cia kũrehe mbeca na ihenya, na nĩkĩo itonga irorete maũndũ-inĩ ma money market na maũndũ maya ma bonds. Matiragũra manyũmba na matiraigithia maũndũ-inĩ megiĩ manyũmba, nĩ makunderetie wĩigithia wao maũndũ-inĩ megiĩ manyũmba. Angĩkorwo we tũbeca tũrĩa wĩna tuo ũrathiĩ gwaka tũnyũmba twa mũkomboro, kana hihi nĩ kũgũra ũragũra matatũ, ũririkane gathabarĩ no karaya. Itonga iria nene mũno kũu nĩ kwehera irehera, tondũ atĩ itonga irenda gũikara ciĩ liquid, marenda gũikara ũndũ mangĩgĩkorwo mbeca ciao nĩ megũciona na ihenya. Koguo maũndũ ma manyũmba nĩ mambĩte kũhana ta makunderetie. Ĩni maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard, ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Gĩthurano kĩnene kĩrorete gũkinya, no riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Kofee Anan Foundation rũrĩa bũrũri wa Kenya wahota gũkanekora mwanangĩko-inĩ na maũndũ megiĩ mbara na ngũĩ cia mahinda-inĩ ma gĩthurano. Riboti ĩno ĩroiga hena ũhoteku mũnene wa makĩria ma gĩkĩro kĩa 81.6% atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũgakorwo wĩna mbara na nĩ ũgakorwo wĩna ngũĩ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Riboti ĩno ĩroiga atĩ maũndũ marĩa mangĩtũbereria Kenya mbara-inĩ na mathĩna maya ma mbara cia na ngũĩ cia gĩthurano, atĩ maũndũ marĩa
turoria hau ne thina munene ukoretwo wikuo wa kibesha tondu uyu ne thina munene andu a Kenya ni makoretwo makiuga mena maundu ma mathina maundu mothe mena goro kiundu kingi ko gitwika thina ni wagi wa mawira kuri yuthi matikoretwo me mawira mahota ukana huthika na njira ya guthoga na hihi gututhura ngui na maundu mangi maingi ta maundu ma wagi wa ukiraniriria wagi uteti ni gukoretwo na maundu maya ma kuonania ateti matienda gukiraniriria maundu ma ukabira na ningi a Kenya gukorwo ni matete mwihoko na honge cia bata ta ruhonge rwa borithi ya Kenya ngine mwegaga anyway macio mothe nimo maundu maria Magathiti rucini ruru tukumakinyia hau mathaa maitu ni mainikirira no ririkane nakuo kuria iharo-ini World Cup no irathi na mbere kuria ikinyite gitaro-ini kia semi finals riu na timu iria nene thiini wa thi cirakorwo cigicemania iria nene inya no ucio ni muthuri tiga Tonyo Bugwamena agitumenyithia maria mari thiini wa Magathiti muthenya wa umuthi guku na kuone gwa kurana ngoya mweke uyu gucokeria ngatho cia mwanya muno we witikirite gutucagura na gututambura nigetha tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa Magathiti muthenya wa umuthi makiria muno we witikirite gusubscribe thiini wa channel ino we utari ura subscribe korwo ukioya mweke uyu gukorwo ugisubscribe nigetha hindi yo yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio uguo niguo gukihana muthenya wa ira France ni rakorirwo igithaka na Spain kuria irakorirwo ikimagutha France ikiguthwo bao 2 gwa kifogo ona gwituika andu aingi matirerigirire uguo no Spain ni rakorirwo ikiyukiriria na muthaki uthakagira kirafu gia Spain wetagwo kirafu kia EPL England wetagwo Pedro Porro athakagira Tottenham ni arakorirwo agifunga bao 1 mwena ucio muthenya wa umuthi England irio niyo thiini wa namba 4 thiini wa tebu ya FIFA ya World Cup igukorwo igithaka na Argentina iria namba 1 thiini wa tebu ya World na meokoro magithaka mathaa ma thainya thiini wa time ya Eastern African time goko ne gwa kurana tukoragwo twikumenyithia maria mari thiini wa Magathiti kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday ni mwihoko wakwa ati wi thayo o haria hothe ungikorwo uri na thayo ucio urotherema thiini wa muthenya waku na uroihurwo ni irathimo asante sana ni undu wa gutucagura ucio aume muthuri tiga Tonyo Bugwamena reke tuli kariko tugacemania o haha mathaa mari o tamaya ma rucini muthenya wa rucio asante sana na kwaheri kwa sasa.